Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, tũgĩthiĩ na mbere kũrora wathani wa Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩno nĩ topic twambĩrĩirie tũrorete Easter, nĩ topic tũkoretwo tũkĩruta kinya hĩndĩ ya Easter na kinya kahinda gaka no tũreruta, tũkona wathani wa Jesu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrĩa athiaga na mbere gwathana na ũrĩa athiaga na mbere gũthamaka. Nĩ Isaia mũnabii warathire ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu akiuga atĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 9 mweri wa 6 na 7, atĩ nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũgakorwo ciande-inĩ ciake, nake agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Ngai mwene hinya, mũthamaki wa thayũ. Agacoka akaiga atĩrĩ mweri wa 7, naguo ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa ũnene wake na ũthamaki wake gũtigakorwo na mũthia kana itigakorwo na mũico, tondũ agaikara gĩtĩ gĩa ithe Daudi kinya rĩrĩa agatũma kĩhoto kĩhotane. Maandĩko makoragwo me mega mũno magũtuonia atĩ wathani wa Jesu ũthiaga na mbere ũkĩongererekaga. Ndwathirire nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake kana nĩ ũndũ wa kwambwo gwake mũtharaba igũrũ na agĩkua. Wathani wa Jesu kwanja rĩu wongererekire rĩrĩa atuĩkire wa akũriũkio nĩ ithe, na to ũguo, maandĩko magatwĩra atĩ nake Ngai akĩmũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe, na to rĩtwa amũheire, maandĩko magatwĩra atĩ rĩu to mwathani no nĩ mwathani wa athani na mũthamaki wa athamaki. Na nĩkĩo arĩ wega tuone ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũthiaga na mbere ũkĩongererekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mahĩtia marĩa andũ mekaga nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ Ngai wĩna kũu, Ngai wĩ kũraihu, no tũkaga kuona Ngai arĩ hakuhĩ na ithuĩ nĩgetha atũteithie thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra ma o mũthenya o mũthenya. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩririkanie atĩrĩrĩ, atĩ Jesu atanathiĩ nĩ erire ciana arutwo ake na akĩmahe assurance ĩ, akĩmera, "Ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai." Nĩ ndĩramenya no tũ appreciate bata wa mũciari thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciake, ũrĩa mũciari aroraga maũndũ ma ciana ciake kinya marĩa andũ angĩ matangĩona. Nĩ wĩciragia nĩ meciragia kabere ũrĩa marũmbũyagia maũndũ ma ciana ciake, na nĩ tũĩ kĩrathimo kĩa mũciari gĩkoragwo kĩhana atĩa. Ona ũngĩrehe tatawe kana mũndũ wĩ hakuhĩ mũno kana mũndũ wa mũruti wa wĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩrora interest ya ciana ciake ta mũciari. No reke ngwĩre rĩu, nake Ngai nĩ aroraga interest citũ makĩria ona ũrĩa aciari matũroraga. Na nĩ ndĩramenya Jesu atanambata rĩ, kana atanatiga arutwo ake, nĩ eũragia atĩrĩrĩ, rĩu aya rĩ, nĩ mamenyerete kunyona, nĩ mamenyerete kuona ngĩmagitĩra, nĩ mamenyerete kuona ngĩmathomithia, ngĩmaringĩra ciama, ngĩmahe gĩa kũrĩa, ĩ metio igoti ndĩmatũmaga mathiĩ gwetha maki. Rĩu nĩ ndĩramenya nĩ meũragia ciũria nyingĩ mũno, rĩu tondũ nĩ wathiĩ atĩa, gũgũkorwo kũhana atĩa, rĩu nĩ wathiĩ maũndũ megũkorwo mahana atĩa? No Jesu akĩmera, "Reke ngwĩre, niĩ ndinathiĩ ũrĩa andũ mathiaga, ĩ ũrĩa twĩraga andũ uma ũkiumaga, aca, niĩ nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ." Amerie thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 mũraini wa 18 atĩ, "Ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai, nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ," kana nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Nĩguo amerire, akĩmera, "Ndikũmũtiga ta mũtarĩ na mũteithia." Na rĩmwe ta ciana cia Ngai no tũthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ hihi tũkoragwo tũhana atĩa, kaĩ tũtarĩ wa gũtũrũĩrĩra, kaĩ tũtarĩ wa gũgũteithia? Ũgakorwo ũkĩmatha wĩra handũ ndũngĩheo tondũ nĩ ũrarega kũhakana kana kwĩhaka gĩko atĩ nĩgetha ũnengerwo wĩra ũcio. Ũgakorwo ũkĩborwo assignment fulani, nĩ ũretio mbeca, ũgakorwo ũgĩethera ciana cukuru, nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria kuo nĩ ũrĩa wa maũndũ mathũkire. Bũrũri ũyũ nĩ ũthũkire mũno. Ciana cia Ngai matirĩ na mũtete, makahanĩkana ta matarĩ na mũteteri, ta matarĩ na wa kũmarũĩrĩra. Ndi haha ngũririkanie, mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, atĩ we ndũrĩ mwana wa ngũriai, wĩna ũrĩa ũkũragĩria. Ii twahũrwo na kũu bara kuga atĩ ndũrĩ na mũciari ũngĩhanyũka kũrĩ we mwĩre baba kana mami ndarĩ, aca, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhanyũka kũrĩ we, na nĩ arũagĩrĩra ciana ciake. Ngai ti gĩtĩ, ti Ngai ũkoragwo atĩ ũrĩ o hau wĩra wake no gũcũthĩrĩria maũndũ na ndangĩka ũndũ, nĩ arũagĩrĩra ciana ciake. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũrarigwo narĩ korwo ndĩ na mũteithia, nĩ ũrarigwo narĩ korwo Ngai. Reke wathani wa Jesu ndwarĩ tu o hĩndĩ ya arutwo ake, kinya mũthenya wa ũmũthĩ no athanaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra ma mĩtũrĩre. Nĩ ndwari hihi ũrarũa nayo, Jesu Kristo nĩ mwathani igũrũ rĩgiĩ mĩrimũ. Na reke ngwĩre, no ũmwĩhoke, no ũmweterere na wone wathani wake ũkĩonekana ona thĩinĩ wa mĩrimũ. Nĩ wĩra ũragiana naguo na maũndũ nĩ maritũhire mũno tondũ ndwĩhaka gĩko ũrĩa andũ arĩa angĩ mehakaga gĩko, ũhana mũndũ wa Ngai ndũngĩka maũndũ ũrĩa andũ arĩa angĩ mamekaga. Nĩ wonaga ta andũ arĩa matendete Ngai kana andũ arĩa matĩtĩte Ngai makoragwo mena easy life kũringithania na mũtũrĩre ũkoragwo. Ona Daudi nĩ akinyĩte hau akoria Mwathani, nĩkĩ andũ arĩa matakũĩ makoragwo na maũndũ ma maũndũ mao nĩ mahũthũ gũkĩra makwa? Reke ngwĩre, my brother, my sister, ndũrĩ mwana wa ngũriai, wĩna mũteithia, wĩna Ngai wĩtaga wĩ hatĩka-inĩ, ũkamwĩra Mwathani nyonekanĩra, na agoka na agagũteithia tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. No nyende wĩkĩre hinya, no nyende wĩyũmĩrĩrie, no menye atĩ ndũthiaga this life alone, ndũthiaga mũtũrĩre ũyũ wĩ wika, ndũrũaga wĩ wika. Nĩ kũrĩ na Ngai ũkũrũagĩrĩra, nĩ kũrĩ na Ngai ũkũgitagĩra kuma kũrĩ mogwati ũtoĩ ũhoro wamo. Ngai ũrũgamaga na kĩhoto gĩa ciana ciake na akamarũĩrĩra ona rĩrĩa moĩ kana rĩrĩa matoĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩtĩire hinya mũthenya wa ũmũthĩ? Na hihi korwo nĩ kana no kahanyũke gathiĩ kaige mam, dad? Reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhanyũka kũrĩ ũmwĩre, dad, Mwathani, ũndũ ũyũ nĩ ũngĩtĩire hinya. Nĩ ndĩrarigwo ngũrutĩra mwana wakwa cukuru kũ. Ũgakinya handũ kĩra Mwathani, nĩ ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, niĩ nĩ nemetwo, nĩ nginyĩte mũico wakwa. Ndanakinya hau na ngakaĩra Ngai na ngona Ngai agĩũka kũndeithia na akandwĩrĩra na ngona ũhotani wakwa. Nĩ ndĩrarĩwa ũhotani wake. Nĩ ndĩraririkana ngĩmĩhũira hĩndĩ ndarĩ na mwana mũrwaru India, ndagĩtarĩ magĩkinya handũ makĩnjĩra hatirĩ ũndũ tũngĩka, macini nĩ ciarega kũruta wĩra. Tũgĩkinya handũ makĩnjĩra gũtariĩ kũhana, no ngĩmera nĩ kũrĩ Ngai, niĩ ndirĩ mwana wa ngũriai, nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra ciana ciake. Nyumĩte o Kenya na ndĩ gũkũ ndirĩ mũndũ njũĩ, no nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra ciana. Ngĩmwĩra coka ithiĩ ĩyo na macini icio nĩ ikũruta wĩra. Macokire magĩũka magĩtwĩra ndiũĩ ũrĩa gwathiĩ na mbere, no tũcokire macini ciambĩrĩria kũruta wĩra na mwana sawa. Nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra ciana ciake. The problem is tũtimwĩtaga. Ndũgũkorwo twĩ assured atĩ ona tũngĩkorwo twĩ kũndũ kwĩna nduma atĩa, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. He mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe, ũngĩkanangora ũngĩkanekora kwa ngoma ĩ kũndũ kũrũrũ mũno, nĩ gũthũkire mũno, ũria ndaimono rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ agereire ha, and you will get out. Tũtirĩ ciana cia ngũriai, nĩ tũrĩ na mũteithia. Na nĩguo ndĩrenda gũkwachua. Ndiũĩ nĩ atĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrawici, narĩ korwo mũndũ no understand, no arĩ korwo mũndũ no amenye ũndũ ũrĩa ndĩrarũa naguo. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre ndũrĩ wika, nĩ ũrĩ na mũteithia, nĩ ũrĩ na Ngai ũrũagĩrĩra interest ya ciana ciake. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra atĩ we ndwarĩ o Mwathani rĩrĩa watwaranaga na arutwo gũkũ thĩ, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa moritũ ma mũtũrĩre marĩa tũcemanagia namo, ũrĩ o Mwathani. Na nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Mwathani, ũmateithie kuona wathani waku ũkĩmarũĩrĩra na ũkĩmahotanĩra. Ũtũteithie gũkorwo na assurance atĩ tutikoragwo tũrĩ aika, nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra na agatũhotanĩra. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Nĩ ndarathima ciana ciaku na ndamaneana moko-inĩ maku, marũĩrĩre no mahe ũhotani thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, mawĩra mao, biacara ciao, motungata mao, arĩa maramathĩra ciana cukuru, arĩa maragũtrust nĩ ũndũ wa school fees. Mwathani, monekane no tuĩke wa kũmeka wega tondũ we nĩwe mũteithia witũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku, Samian Ngai. Nĩ ndakena nĩ gũkuona, my brother. Ngai akũrathime. Gladys, Gladys, thank you so much. Nĩ ndakena nĩ gũkuona, Ngai akũrathime. Gathairo Regina, thank you mũno, my sister. Nĩ ndacokia ngatho nĩ message yaku. Karathi halo nĩ Gladys, Gladys Patrick Iburu, mwĩkĩrathimo. Nĩ ndĩmwendete, andũ a Ngai. Mũririkane inyuĩ mũtirĩ ciana cia ngũriai iya cia gũthiaga igĩthumbũragwo na kũu nja nĩ ndaimono. Mwĩna mũteithia, mwĩna Ngai mũngĩhanyũka kũrĩ we na nĩ amũteithagia. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthirigo mũnene, arĩa athingu mahanyũkaga kũrĩ rĩo na magatuĩka a kũhonokio. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ, mwĩkĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania. Asanteni sana, thank you mũno.